Akenya ni moritio kwiharereria mahinda marito matuko meguka thutha wa taramu a urigitani kurarereria mugomo uria utanyito kwambereria tariki 10 mweri wa kenda. Tarehe 10 mwezi wa 9 hakuna muhudumu wa afya atakanyanga katika hospitali. Oo ni thutha wa miario irira haririo niguo gucaria kihonia kia mateta mao gutiririo riu makiuga shigana ni shigana kuona ona thutha wa gutiriria mugomo uria maharirie shume igere hetoku gutire ikinya orio the ritashuketio. Mkutano wa mwisho ulikuwa jana, ikasemekana ya kwamba umeahirishwa kwa sababu cabinet imeenda likiso. Tunashindwa. Wakienda likiso, mambo yasimame katika ije ya Kenya. Hamwe na mateta maataramu aya ni ihinda rĩa kũhurũka kũrĩ ataramu a ũrigitani arĩa mohete nda, arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 55 gũthiĩ na igũrũ, na oho arĩa marĩ na mĩrimũ ngũrani ĩrĩa ĩgwetetwo gũkorwo arĩ ũgwati harĩ kũgwatwo nĩ mũrimũ wa coronavirus. The health risk allowance be enhanced and harmonized to 20,000 Kenyan shillings, and a COVID allowance enhanced to provide to all healthcare workers in active duty, irrespective of their nature of engagement, and to be extended to June 2021. Maya mokete orere mihango ya urigitani thibitarĩ-inĩ ya Maragua County ya Murang'a itharĩte thutha wa urigitani kũiga mĩrothĩ na gũtirĩ risk allowances na gũtirĩ kĩndũ mbeca cia COVID nacio nĩcio icio. Tũrenda kũũria atĩrĩrĩ, kaithuĩ tũtaragwo ha? Ithuĩ twĩkĩragwo mathabu maitũ mekagĩrwo ha? Arwaru arĩa marekinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ kwambĩrĩria mũthenya wa ira nĩ matarĩirie kĩmako kĩao na kwaga kũiganĩra thutha wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ na gũkora motungata mothe ma ũrigitani matirathiĩ na mbere. Njũkĩnginyire gũkũ thaa ĩmwe, ndoka nĩ njikarĩte gũkũ ngĩũrũraga ndageria kũũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, ndirĩ ndĩramenya. Mami nĩ akoragwo na mũrimũ wa cukari, na rĩu ndagĩtarĩ tũtirĩ tũrona ndagĩtarĩ na tũtirerwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Kogo tuikarĩte nduma-inĩ tũtekũmenya what next. Thirikari ona kũhanũra ũguo yugĩte mĩario no ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka ngwatanĩro iria irũgamagĩrĩra ataramu aya nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma ũrigitani matinatharara. I'm aware advanced steps have been made and I've consistently mentioned that at least pertaining to the insurance cover that is under negotiation, NHIF is in the process of doing an actuarial process of what it would cost. The budgets are there, they've been availed. Hadwini, Hakameme TV, Chitagogena, Wawaduro.